Maria jaba kumakorea mokoroine mudhuru yetagwo Mogachiko mutwa wangu ambĩrĩrie nake kũnjĩte atĩrĩrĩ atitoria kata nĩkĩ gĩtũma mũndũ neke mũraihue mũhĩnju ate nĩkĩ gĩtũma mũndũ neke mũraihue mũhĩnju itara ate kũhĩnja na kũraiha itaranĩtie atĩa tondũ tene onekaga aiganaga gatonye ndora laini ĩrĩa okĩire Konyolete gatete. Adero igana gato. Koraya. That's what he's saying. Yeah. Yo na quería dieboro. Como yo quería demorar terere. Ihidare mundu alandora na maitho momuthi. Niguo. Akendora miaka 20 mithiru. Exactly. No ihidore guo no koni tuonanite nake ri. Niguo. Ndari sawa muno. No ngamwira atiriri. No komu ngeri marafiki wa chanda na pete. Wa dhati. Wa dhati. Eni. Ndio. Leo zaisire onete ndena kiboyo. Kiboyo kono tagwete. Konya tiriri. Hai. Mogachiko aroria hate toria kata tiriri. Kore yana kuhĩnja ri. Toria ate. Tondu hende na gato. Mazi kuni amanyete ihidare uri. Yes. Ninyonete ka video keho karea dakire twakeinaga. Ni twakeinaga. Ni gakora togaithiurukite muno. Ngigathiuruke no ndigetha andu mamenyage tukiaria haha ri. Tino kana irobi. But mundu ageci ati turaimira iguru turagwa. Eta ciana icira ima thukuru iroka gutwa video guku. Ando mundu akoraga ati aguthikagiririe gwa cucu wao. Nikaga atiriri ai cucu itu ma amwendete ati twathie gicagi ukamuria atiri cucu wanyu ha ni ahurukire amuthikagiriria ma ingomara hanya muceto top 6 at 6 exactly gagathiuruke biu ona kono gakinyire kiria ri kono gakinyire president wa kiria ri wa America etagwo atia uria Joe Biden yes kamukinyire nigetha kamenya Kenya kwi mwana ciaragia kuu na ciimite kundu kuraya Kiko mugaga ati gukira tiri wa kioro ndu mithena ku mbere tondu no ni ukire kiroka ni atiri ona mundu wanjuria kana mundu andumira kanjuragia we ni woyu ndiramwira ni nie na ihinda riu ri twari horo iguru bado atiri hawajui si tumekuwa tops ndio niko wako watu tagowaga tuko tops ifanya ndio tuko tuli oru hiyo le kwaja yes tondu twathe ukire tawiurie mundu tamanguri akimagio ni video teo ni wewe shoot video hiko yare hagio BSC gana by the way go shoot video na kuedit tigaru jiwa athiru mbadhiru roka twira gwatete kurekodi na kuerwo video ni ngiri mugwanja by the way nyonire na kwina handu nyonire post ate kuerwo video kwina offer ciringi 4,500 kuerwo video yes ni maundu ra mahuthire higo kuerwo video mo kuerwo video gutiari kuina tu asa go acting yes ni acting ate kwina ihinda ria kwamba ku act wiki ngima acting we bolo Mwakti we paro Tati kwa antenata blue screen ine Aja ni mwathie on the scene On site Mwathie hau Mwathie kone Nyeri wagweta Nyeri Mwathie Nyeri Mwathie kema video kantere kema kandikitu welcome to Nyeri wagweta Kajiado Mwathie Kajiado na ndio tutire ngari yes murathi ngothe na matatu ginya moi wa video na machine yake imwe ndoirwo no wa nyoro ire ngikiro ni muthuru etagwa murata waka gwaka weta urikaneta gukinyanjui ire ngituka kurigiria na muthuru murata wakwa etagwa kabaka kana to muitagaje kabanga haria ngara uri watura haria ngara ngikana waturaga riu gicoke ukijire yes hai ni wega nigetha riri andu ona by the ni maragoca Ngai ni undu witu ona ndi ndire Ngai no agocwo ni undu witu ana kamanyo na rege karete the handu de nyiteire kanyamo gakwa ngikunda makeina haria bro makona ata itare daina that is 20 years ago I was a good dancer I'm telling you yes. And you were the main dancer they don't know that they don't know that
Joke de mane dare kodete ginya nyimbo. Matio yo. I'm a performing artist. I'm telling you, they don't. I was. They think that you just came from heaven. Yes. And you found kameme. Yes. Microphones and you just sat down and started talking. Yes. That's what they think. Hey, you have come from far. Maisha maya by the ona kwenda magitwenga magimuhenga no zitu wega. Gutukira toni matui. Matui wega taki. It's only that we dropped them along the way. Tuona shona kizitona cha itira twarana. Ado matui wega ida leu. Eri. Ugo gwari. Ore atie kumaka. Ataona ka video ka wote. Omudo automera ka huyu ni wewe kweli. Aki nimeshtuka. Kama ndo kama ke. Ida leu bado dale top. Mugaji kwa rodi atiriri. Connection ile. Yora yuna koheja. Koheja. Kora gwari uri kutondo leu. Hey ndo igana. By the way, no na katonya kinora. Yes. No akuhe. Yes. Do the proposal. Yeah. Anyway, by the way, yes. It's good. Nigga on adore the budding. I'm telling you. Budding presenters. Yes. Ona makamenya trade. Adu mudu ni agera higa. Hena it takes time. It takes time by the way. Na gwade mera. Ni gatha mudu agona na ario ni haha thiri. Akamenya iroro rutete muhuranite na mwagi kinyoka mutoria. Waikwete. Muhuranite na mwagi waikwete kinyoka mutoria. Ugati akola ka ngiri magana mana. Exactly. Agacoka akola ka miakena. I'm telling you. Yes. Leo na survive by the you don't die. Fatani kwivanga ni kujipanga na Ngai athiaga agikurathimaga ori urathie na mbere ukurite na uhigite tondu maundu mothe by the way na indo ciothe turathomire na turerwo ire guku thi rwimbo twarwa mundu gwitwo wake arutana niturigite kuruthaka haha ati mwanake oririe ithe atiriri wakinjiaraga niki angikorwo nduri na indo cia kungaira nake akimwita ngimucokeria na ugi munene muno akimwira atiriri muriu nigikira kuhahura niki kira kumakia indo ciothe cie guku na idume na nja tondu indo ciothe gutiri kindu gutari thino ndiri kindu itari you get the point. It's only that indo nacio wamukagira kuringana na time na Ngai athiaga guthomithagia nigetha ukahota githomo icio ni cia bata muno you keep on learning nigetha ukahota kuramata kiu Ngai akuheri ukahota kunyita moko no ri kaige na kaige ni urakorwo mundu akuona oguo akira kona ringi wina gakari wina mutumia na family wakita na ndurahota kumira by the way ta thuri ari angi ugathie ringi ugacuhia ciana kana ugatuma matorithio makuo ni barathi na maundu maria mangi undu ucio kaumagia muno na karigu kinyite hau atia. It is through patience and resilience ti kindu kingi by the way ni makogo he kuria mundu umite na mundu andu makoma mageretie maundu maingi muno maundu maingi reke nguteithie ngwire mundu ayakinya mundu ayikwiraga kwira atiriri ni maica makwa wega ndamambiririe kundu gwitagwo baba dogo ndandikitwo kiganda kiria kiendagia ri kiendagia thwiti kana kiona andiki kana aruta wira ku IPZ kana aruta wira IPZ you have to start from somewhere nigetha ukinya hari ukinyite thie uri andu ta mundu gwitwo riri Shuma refrigerator enda umulize ndu thiete kinyaga thie ruraya thie umuria ambiriirie ha uragia andu acio kamoria no tia uthie kuria meci ya thirikari uria andu acio aria uwe atiriri nduri handu we uiguite ati ni scandal ati athira akio sukari akimagikata hema kora andu metagwa njugu na wapenta maikarie thi kana maguikarie thi makwekirira kora sorai maguikarie thi kora muthokiju maguikarie thi they are big brands big very big brands no maguikarie thi makwekirira onawe omake mundu ucio by the way wamuona onawe ukahauka agikwira uria ambiriirie ati ndandikitwo ngicoka ngiciria agana ndaranaga macini iriku in Kenya we have a billionaire who went to Europe by bus and he came back I'm talking here. Let me tell you, maundu magiti mucetho by the way. Sio mchezo, but you have to start from somewhere. Then ora twena gwa riu ni iritu aya. Na anake mekuo marenda maundu ma na ihenya. Ati ona ungimwandika handu by the way kaka. Umwandike wira no ari kuya. No ari thie na kanyamu gaku. Nigetha hanane nawe. Wandika muiritu no ari kuya. Ukonde gukuya arendo mumbe. Nigetha ati hanane nawe. Maica ma raithi. Maica tugereire kundu gwitagwo meigwa-ini na nduma-ini. In fact kuge by the way iona tutionaga asa ni ngai watukuaga tukinya mwana uri ungi wi utheri ukona no waumira ukarigwo umira atia ukarigwo ni kagurathire atia we ha ti undu ithe tutonete ndigana hindi imwe twaigurukite na mathai tumite haria kanopi ndaimagario ni mathai
Ukaingira haria waikagirira haria base aruka guo no ndio na ndai akingirira haria gicobo haria mundu ya tukenagia gicobo kaharuruka tukaharuka tutikiharukanitie na kuthu tuoke nyumagaritie ena cukandwi ni mathai ena thimbo yake akengwire tondu meito ne okire meito yari tena ri meito tena na ndirikana ndari na gathimu kale gakiria ga Samsung tumite tunini kale kanini kale na ka flap kahingurite gukiari wona gatoraria etawithene maini ona ndwethene mora mahingura makari ri wona atawithene maini cia ruraya tado lazima afrapo pela vibrate na nina vibrate kwa jaga screen ya blue my dear friend yes you can imagine ina na polyphonic ringtone yes no yale nayo na ha amati ngia polyphonic na monophonic cia redo monophonic ile tururu monophonic yale sage mu na kaigeta go muthate wale na thimu nginya ta majingemenya ile tu haya mona vibration ya thimu tari o kawaida laini ya teneri haria wenyuraga tondu yenyura gotata karamedi ri laini ya teneri he thimu ciingiraga kinyamu kiu giothe nginya kira giko na piuku akagira kandi yothe giko kiandikitwo piuku yatonyaga hau ojo ukaruta munyuge okitoki icio twahuthagira utanjira my friend njie to gathimu kau unjire ndaiguire atia njie to gathimu kau na ni twakora meici twacemania na meici kuhithite ko magaretio ni kuthu magaretio ni kuthu eno kuthu aikirie metaco handu acoke na kuria tukumite agarire gatagate ka meici meici keriwo no cio athie au magira andu maile riko akuria na ala marikara ala mari mundu maikara ngwire uyo no njira ati nini atujaona utire ni ata tutonete ukaiga ati uwe experience yaku ya mbere ni kuiyo oirwo kinanda nake ni kinanda kana gikeirwo ndairwo kinanda na ngoda umete kugura isiri kuria garisa roji na ndwagierite ndiacirutete bagi ala madale no thieria wanu ukasononeka kama miezi 3 ukibomboresa nguo icio kinanda ndatigirio ngofia ya jacket niyo mare ya acoke unjire ati mundu no eciria ati uraumire na kugura kana guku ati kanda maica ma ndoka gwa Kameme no menye macio ni maica ma Nairobi magicagi-ini tungikuhe riu ni hindi ungihahuka maria twekite ingo tugicagi eni wageragira makongo iguru na ndungithecwo uthiete ngari njeru maica mara watu kahua matuto kana isa mara I'm telling you, but all in all, we thank God. God has been faithful. We thank God. Tondu maundu makorogo mema ona kande gikujirite ngugeithie njirire ni kana twin brother ya Jogua trench coat ajirire endagia bomber jacket icio ni ndiwe ni iriko bomber jacket icio njirire endagia icio ni ndiwe ni iriko but ageitheka muno turute wira tondu tukionete maingi ithu tuonete maingi ni tuonete nginya mutumia wetagwo Miri Odhiambo no muririkana ni uyu wana ukwaga bita alire ku ali okuo no kuigwa kiaria no mundu wa mbere Kenya kuruma president ni udhiri maundu tutonete 2017 udhiri 2013 udhiri undu tutonete she was the first na pioneer kuruma president eno etagwo thi magi mwereirwo ni mundu wetagwo kuria guku iguru ithu tutonete ithu ni tuonete kabogo etagwo ati kabogo etagwo ati kamotho akiuga andu mundu erore kuma kura delivery yahotetwo moi akamutiniria mioro agamitwo constituency ege tutonete ithu ithu tukoretwo haha na tukaigua horo ndironete by the way ni urecokerete ati muthuri umwe hindi ya Moi he was a magistrate somewhere ali magistrate ali advocate somewhere na ali na scandals yale nyingi muno
na muthenya omwe dio ndwe magithia na GK agoka mena thigari igiri gwake rucinda akinywa cai banyita ha riria munire ni amoka mare riri indu yahurire weru akihura mbembe agithiete tanyagahire moi ehinde ya moi mundu ucio ahurire mbembe toigwa rugano ona cia thomagwo guku uria mundu ucio ahurire mbembe ciake orite thiete ta ngari njeru nacio thigari no giciga ihenya aca anyitwa rundu ri akirwo na tukite na thayu tukwendaga rucio thi state house ni ura apico nage apico nage thiwe gataji Lagi tu tahu dah itu. Mereka moi. Tu kira kan social activity. Mama tu mana? Mereka moi ni. Mereka moi pun tiada tu kau orang wajib. Aja. Dua kira nadimu. Moi tu kira orang tu mana? Mereka tu mana tu mana? Akai ka mundu ucio netho riu watumagirwo thigari gukira andu mana rutwo nginya matatu-ini mundu e bathi-ini kana mundu ungi akauga ati aiguire mohoro-ini ne radio-ini mucii atirwo ni atuika prime minister niki tutonete gutiakire thimu ithuĩ tuonete hĩndĩ ya nĩ koigi mwere atumia hĩndĩ ya mbere mathiĩte harĩa parliament magika majabu hau makiwa atene magwikara ma news ne tutonete ithuĩ oraiga we ogo ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tutonete tuonete nginya mũrũthi warĩithĩtie gathia Kenya ĩno etagwo atĩa kwanja getagwo Rose athia kau wakagitagira no gacokie kũrĩa nĩ mĩrũthi ĩyo ĩngĩ Aro mo kire mo gane karariro. Alo ngegere. Ngegere bagi. Ari kana murothi ucio. Ni, ndakiri kagathia kau gaturaga kari ndetone na muno ya mohoro ginya ma bururi ma thi cianja. Maburi manaja. Agaolix ya kari. Olix, yes, Olix. Kamurothi wari muguruku. Ukanyita thi okarithia. Kalagathi. Wari ithagia kana gathia murothi. Ogera mwiretu the maundu tha macio nangemenya akarigorete ndo icio turari muruthi uriithe na it was international news yes maundu mohoro nginya manaja magiukite gukukona ni CNN muruthi agietereire ucio warithagia kau ukome obiukira kari alo Otoka ujere kitu tonete ithuĩ. Ndio mambo mingi bana. Kendo njiraga na kene atiriri. Njara ndimeraga it takes time. It takes time. It's not an overnight thing. No. Asante. Ona thire tutatu twaragirie. Umere mundu agetikire kuingira ngari njiro na ihenya uguo. Apo gwiro meithikiri iguru. Uthikagiririe ngano cia meithikiri. Ukahorwo ni ruhuho. Ukaga ukiaririo mundu uri ukuite. Ona cia ngari riri. Ikoragwo ciĩ hũthũ. Maitho nĩ ũkwenda tuoe handũ tũngĩkerũra mwĩthikiri mũndũ ndũngĩigua kĩrĩa mwĩthikiri ũthiĩ mũndũ ũkũragia ũguo mwĩthikiri kũrũ mũndũ nĩ maũndũ ma wendo na ũrĩa mũgwaka tunajua mimi nikikuoa haki lazima nitakujengea yes wewe gari ile nitakuwekea biashara kubwa sana tutafanya kazi kwa bidii unaona anajaribiki hata sasa aikura gore kugura nduthi wewe gari ile njirũrĩ maitũ no ende turugame harĩa Westland unywe yogati ugitinya ibasa uthire iroto kuu they are not dreams no they dream with the people they have at home they are not dreams yes koguo ri mundu tige ihenya tondu reke ngwire ona ungiruga uruge ati uge ati wachomoka hau maguru wathie ngari-ini njiru maithigiri no ukamikaria were kana nduke tondu ndungiuma na guko ikarire ngari njiru nakwirire atiriri tuihiri yes mundu ringi ni akiraga ugetha muthongorima wa kiria wa muthwa kirima kia muthwa ugathi ugathuguma hau ona ugakena muno no kaigua wega muno waruga stage iyo ri no karo andu amwe makuaga ri ona manyo maria mamithwa mombete uguo ri arugamia ngari thuguma hau muthuri kwa gitu kau we nawe you have to go back there gedwariria remi safi
yo kira gigakuria tondu ndugugitura thino taki Daiga. Then no by the way mumekuji ni aroka. Na ni aka mekoja. Yes. Na no by the way no amekoja na choke tondu eciri undu gere he andu angi. Mane kuririkana he hindi mane gocietaga na Musa. Eni mana gocietete Musa muno. Mobi wa thino na iguru. Ukithoma mandiko. Erite Musa ndike nguteithie ngwire. Ayo the drama ni na nyumba yake. Todo kila kitu ni yangu. Kila kitu ni yake. Mwito ciothe ni ciake. Ona ewe wake. Na mahinda maku mathe no ri. Nduwe nowe uri determined. Akurie kwa Ngai gutire giti crashing. Aza. Ndio tu mundu aragutha gutha ati ni saimana nyo arucini. Ati ekerwa ati abeterere hau. Aza. Kana ati watumwo nu. Erwo ke atia. Ugutire by the way. Aza. Todo gutire undu ono maumaga Ngai naki. Na thutha na igoti gutire ono mwe by the Ngai akoragwa moi ugo na hindi utuika ati no uma ni hinda ria kure koragwo rikinyite ndirakwirire ndakura atiriri gutire kindu kia bata ta character yaku tondu na warikia gukwererio kauma thino gutire mundu tiga gwakiurania ati we wathie ona gutire mundu cugurikaga we wakwe no wakwe tutinda tukuria atiriri we ndakwi ati andu makirite go makorania atiriri urona jarathire ku urona jarathire kwa Ngai ucio kweli gutire mundu uranagio guo turanagia atiriri aratigire ki kuo ni gwaturanagia kana arahanaga atia andu ake amatiga atia na kamaguo karakwire kamundu kau ni gatugia muno mundu ucio akigiete nginya thirikari muno kamaguo karengire atia karathigire na no ta imagine mundu agikwendera nginya gikuo ko magiete atia wiro twekire kigio ni gitango ona kwe maigua ati ta mundu akigwa na kugwa nyuge cagini ukaigwa mundu athi ni arahurirwo rithathi ni borithi kana aramundio ne meici ego murega ocio na kamogu arakuire imagine ndi tondu wa riri because of your character character make the man character yaku by the way kata niwe tumaga na let me tell you ndukanagire tuweziri ati oguo ugithoma nginya Biblia iniri Ngai gukire andu ayurageire we mwenye arora character yaku agakuraga na Biblia kandika wega nake ucio Ngai akimuraga we urecia Ngai akimuraga ndu matitaragiria mauge Ngai amuragiria atia okorwo waragirio gitwo ni Ngai kija gukikira umero quiero que akakwire ni he andu eri njui ya yugite wega muno moragirwo ni Ngai we mwene and Biblia the Bible says that God killed them nanyita Ngai agikwo akimuraga tiete antu amutumaneire acha he kimundu kiari riri he mundu wetagwo Juda anyita Juda ari muri wa Isaka Juda ri athama kwao ri ni athire gatura itarathi kanora getagwo aria mahunjagia ni moi athie kou ri ni acokire we akihikania na ahikania giciara ciana cigana ithatu agiciara kigetagwo Eri agiciara kiki getagwo Onani na kangi getagwo Gashera kindu ta kiu uguo ko ndirathi kana ari wa ciana ithatu horo wa Juda by the way uko very interesting kirikaniro ini Juda ri ni getha nguririkania na njogu ya maidi ri niwe wathiete agakora kai muhiki arugamite handu wanyita ni ko muramburi ciake ri akamwira ri kugaga atiriri ni kwenda kuhumuka no amonyita no amona ri ndamona riwe ocio riu ri the Bible says categorically muri uri ne ahikanirie akiike mutumia etagwo Tamaru nanyita akiike mutumia etagwo atia Tamaru ahiike mutumia etagwo Tamaru ri Biblia yugaga atiriri nake Ngai akimwona mwaganu muno nanyita waganu wake ndutaririo thiini wa ngirikaniro no iguru ni rionire rikiona mundu ni ki ni mundu mwaganu yugaga atiriri ake Ngai akimuraga Bible itaririirie atiriri ati Ngai akimwetherera nja na itimu akimugora esa wate ya bueno geta akimugora geta ngona na iro bitani ti macia orio tugara tukaya akimuraga ucio ni umwe wa mbere njui kogwo na ndugeciria ati Ngai etathamite kaya atigite gwika maundu kana ni acenjirie ti ucio wari kuri tutiretwo aria mundu gwitwo Eri oragirwo Juda Eri urio ri uri oragirwo tutiretwo but you can imagine either Ngai ri agituma andu makimurikiria wanyita kana
akirwara kana akigwa irima kana kireo ni miruthi ngai na indo cia gutuma ngai ona ni atumaga nginya miti ngai ndari kindu atangihuthira ahuthagira mai akahuthira miti akahuthira nyamu ciake ndari kindu atangihuthira by the way akubatara angikwenda gukweheria thiini wa muhuro wa riua ndari kindu atangihuthira na niko iguaga atiriri ni uthiaga mititu ugakora andu makwirire kundu kuriku kou ni indo ciake ngai arahuthira ukaigua mundu ararirwo ni nyamu ukaigua ungikwanja uragwo ni kiria arithitie ukaigua ngi by the way athie na mai ni indo ciake ngai arahuthira let me tell you one gutiri ati na shortage ya njira cia ngai cia gugwita taru na kithi ndorona taru kwena andu mundu arora ngimwe kanya mwatarona gakaretwo kiria COVID yes coronavirus kindu tarona by the way indo na indo cia ngai cia gutuma ni kende akora gutire giti crashing mundu wa keriri ndana thoma na ngai wana ndiju andu ni ingi wa mbere ndagura ni kimundu kiu etagwo eri ukithoma thiini wa Genesis I think Genesis au hari hakona story ya mundu etagwo I think it is chapter 38 or something there around there how tondu horo cio ni mutaririe muno wa keri etagwo na bari na bari ri aigetie mutumia wetagwo Abigaili wanyita na bari ri Biblia yuga ritwa riake riuga ni mukegu niyo mutumia wake amwe atomanirwo akiuga ati gwekinyi Daudi agutegerio ni thu ciake egengwire uganda thake na muthamaki Daudi agutegerio ni thu ciake akorira ngaweru-ini agoriku makahutira kou agatuma imwana ciake gacira atiri inyu haruka ikuria mugero mundu ku gutaka ya mutunginyua ri ona kindu tungiria ri mumuhoei niguo atunengere na ori maharuka kuria ri makoria gathuri kau getagwo ngi na bari ni kumuraka muraga mburi ciako kiri guaya maike mwari wori ni tondu ni Daudi akenyiro wa ati mwatumwo no ni muthamaki Daudi ati muthamaki Daudi muragani uria oragire mundu etagwo Saulu kana uriku atwira atiri angikorwo wena kindu ungitunengera tungiria ri aramunengere tadi muigire mungiria utunengere aramunengere mugire gwakwa tondu ni muthamaki kindu ta kihihi kindu gia kuria kindu mungiria na kindu tungikunda kindu mungikunda mumwire atiriri amunengera kindu mumwire nie njethagwo kangethe macokire pakira muthamaki kathuri kau gaturumite Ayida mukatondu ari mundu mugiri ngai atwaga tumia tacio ri mukatondu ari mugiri niwe waiguire ra gwathie na mbere niguo akira digiri yake agicoka akihika na ihenya muno macemanirie na Daudi niwe macemanirie na Daudi okitha gwega atia kuraga na bari tole muthamaki okitha kuraga magitungana nake Biblia yugaga atiriri Biblia okithoma na ndiramenya haria rugano ruru ri no rwi Biblia ni gatagati ka Genesis na Revelation rwi hau andu ega guthomera atiriri yugaga atiriri wacha hau yugaga wega riu ti akimuraga hau yugaga nake ngai akimuhura nginya agikua anyita atari ukona mundu iteke na ndunamenya kira kia mutha opokite iguru agacoka thi agopoka iguru agete gutorwa guthurure aguruka haco wazo ukona warora ego ukona ni furahi haria ringiro ukona ni furahi Nginya muhura nginya agikua nginya agikua ndugeciete ngai niatigite maundu macio waga na ngai no arikweheria no karora by the way andu ari ingi aganu matithia muno matithia kuraihu by the way no karora acio ni ngai wihuragira inyo mukaga na kana gatuma andu ake kana gatuma indo ciake icio ndicio imwe igukweheria thino ko character ni kindu kia bata by the way to ni gukuigaiga ihinda iraihu na bari ko ndaririo guo ngai ndangiharukire we mwene tondu ucio gutwikaga akihurwo ni ngai nginya agikua ibenyita kiugo kiu na githungu he was beaten until he died yes kogo na ndungimenya kana iboko ahuragirwo mutitu kana nyitirwo gwa kihurwo kana ahurwo higire toro hirwa ngai tuthikikimutigia egagwire akazi ati ngai ndareka maundu macio no muthi ngai no arahura andu na muthia mbaithe na kwi mundu ngihurwo nginya mbara ndaya ni kuringana na character yaku mbara ndaya urwe na ngai mbaithe we ngai ekuhura na kure miaka 3 nigetha aricoka kuhurukie kana kuhure na
kana harĩa agĩgũita gũtingĩmenyeka na harĩa Ngai agũitĩra tondũ ndakĩra fingerprints watwarwo kũrĩa kĩrĩa wĩtagwo atĩa postmortem kũrĩa onekaga ũrakuire nĩ thayũ tondũ gũtirĩ fingerprint thayũ nĩguo ũrakũragire na mũndũ mũkũ ndakiaragia akiuga ngĩkua rĩ nĩ Ngai we mwene nĩ ũranjũragire rwakire thwĩthi atĩ ihinda rĩaku rĩa kuma thĩ ĩno no ũriuma no wĩna character njega rĩ Ngai nĩarĩkũgitagĩra character first ũhoro wa kwanũka na kwaragia na gwĩka na gũtua andũ ti andũ ta imagine Ngai arĩ igũrũ nĩ arona wĩ mwaganu angĩona wĩ mwaganu ithuĩ tuonete atĩa na kwĩragwo atĩrĩrĩ character character ya mũndũ character ya mũndũ ĩdifainagwo nĩ kĩrĩa ũngĩka rĩrĩa ũramenya ndũngĩmenywo Gereo ngeka ramenya ndũngĩmenywo gereo ngeka nĩramenya ndũngĩmenywo hatuĩke atĩ nĩ watigwo mũciĩ kwa mũndũ koguo wĩ maũndũ tagĩka tondũ nĩramenya nĩ ũkũmenywo tondũ nĩwe wĩ kũu wĩ wika wanyita wĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩka rĩrĩa ũramenya ndũngĩmenywo that defines your character wanyita ona kũrumana na ngoro tondũ tau tũrĩ arumani mũno na meciria rumanaga na meciria biũ ĩyo nĩ nyamũ no ndũrĩ mũndũ ũrera aca wĩ wiki no maũndũ marĩa ũrathugunda ngoro-inĩ megiĩ mũndũ ũcio nĩ character yaku igũrũ nĩguo rĩrona atĩrĩrĩ na mũndũ ũrĩa nĩ mwaganu ũkarigagwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ wangue na mĩaka 45 oragwo nĩkĩ Ngai igũrũ rĩrona we maũndũ marĩa wĩkaga rĩrĩa ũtaramenywo nĩ moru biũ nĩ mabaya tondũ twĩna andũ oru let me tell you andũ oru na reke ngwĩre aingĩ nĩ Ngai weheretie aingĩ nĩ Ngai weheretie by the na ndakwĩra Ngai nĩ ahũthagĩra indo ciake ũiguaga mũndũ arakwĩrĩire mũtitũ mũkariga waroragirwo nĩkĩ mũtitũ angĩ makora completely ndarĩ oneka aumire ũguo na magũrũ agĩthiĩ na akĩaga na ti mũndũ warĩ mwega biũ by the ona nĩ muonaga acio nĩ arĩa Ngai ehũragĩra arĩa ũguo no araruta wĩra ndũgeci atĩ ndararuta wĩra tweci atĩ Ngai nĩacokirie atĩ Macbeth to agĩcoka akĩoya pirũ atĩ kana agĩcenjia rĩu thikũ ici ahũthagĩra malaptop atũmagĩra andũ mamessage aja pirũ atĩ etereire atĩ mũthenya wa karumbeta atĩ no mũraika wa karumbeta atĩ no maguta arakahaka gũtirĩ kĩndũ ta kĩu he still in works and observing kĩrĩa gĩothe ũreka God is observing kĩrĩa gĩothe ũreka ndakũria Ngai nĩ observer rĩu is an observer tondũ kĩrĩa gĩothe atũhete nĩ kĩrĩa gĩtũbataire Nani kitu atuimete ametupatia yale yote ambayo tunahitaji. Leo tuthiete na mbere tutemete miti. Leo letajira atirire kata kwa horo ama. Murathi na mbere mutemete miti. Mutirahanda miti. Na Ngai yombete akomba miti nigethe rutage oxygen. Gitiguo. Yaruta oxygen ire. Na wega choka carbon dioxide no munyuaga murutaga ri. Ikagucia. Na wega nyua. Nigethe igametheria. Riera rigeka atia? Riera rikoneka. Riu no miti turathie tutemete na ndaigua kwina cirai. Kondo marega matinetekerio gutema miti. Me igoti-ini. Ona marenda meke atia? Maheo rutha meke atia? Mateme miti. Rĩrĩa tũngĩraria ũhoro wake kuhanda. Gũtirĩ kĩndũ Ngai akoragwo atumĩte ngwĩra ndakũria nginya ibaro ici wonaga cia mbara na ndege cia mbara ciakĩtwo na indo iria Ngai atũhete. It's a choice that we made. The choices twamĩkire tukiuga atĩrĩrĩ handũ hatwake indo cingĩthiĩ na mbere kũrehe uzalishaji rĩ reke twake ibaru cia kũra na gũtirĩ kĩbaru gĩakagwo gĩa gwaka nyũmba twake ibaru Lejo izire tu zikaga kuraga tondũ cikiri balo cia kuraga ona ndege ndege tugeci ati no cia transport ikoragwo ku aca kwa ingĩ ciombokaga hĩndĩ ya thigũkũ cia mbara woiguaga kanũkĩra haha ũgĩkarora rĩ ũkĩmenya harĩa karĩ rĩ kengongu gagakorwo kengongu ona wonaga gĩting'oe nĩ kambara kau etigie aca ndĩrĩ moko ma kũrũa ngundi nĩ kũraga tuorekethe nginya bomb twacoka tugatukania nyamũ ingĩ ciĩtagwo chemical warfare nuclear no mũrwena mũikiria andũ nyamũ ciĩtagwo ngasi makue othe bũrũri mũgima morage ici ciothe nĩ iria Ngai athondekete no kuma hĩndĩ ya tene ndũngĩkota hĩndĩ ya mũndũ etagwo ũrĩa rĩ hĩndĩ etagwo ya Adamu na Hawa rĩ atũigua atĩ he ngasi merirwo atĩ matikanahutie aca ciothe ciarĩ njega no nĩ mũndũ ũnyitaga agatukania atukania ĩno na ĩno akona nĩ yathondeka thuni
ni mundu no amenya ni ndu wa ugi uria hetwo ni Ngai ni amenyaga taru ngaci ta amonia ri utangihingirwo handu tangikuraga ndegikuraga heria gukuria raini gukuria raini ro uramihia no ndegikura it cannot kill you taru ng'ombe irutaga nyamu ta icio carbon dioxide iri uguo no uramihia na ndikuragaga no ungihingira nyumba na thagiri ri o mundu akuage mukenu ano magokaruci makora ngarite ko iya no kera komenya ati gazi kana Ngai dia tuhete indo nyingi cia tuhuna cia batari indo na ya covid ri uria mutungi wa gas uraumaga atia ona riu urauma atia mutungi wa oxygen iyo ndi ungimenya Ngai dia tuhete indo njega character yaku tu no egukuiga character ya mundu by the way ona niwe mutwarithagia kundu kuraya character yaku character ni kindu kia bata tondu tariu erire character yake ni yatumire orago ni Ngai we mwene Ngai arigo na ndugeciria ati we tambirie gwika tumaundu na gukugucinia maji we ati anga nurenderia ciana ndawa cia kurevia akaganduikaga ngati rakoni andu tikamenya ugithie aza ukarara utuko mukihurwo ni Ngai we mwene ni mukora ni ndirahurukire no mukore mundu ucio twari nake ri we Ngai na we kuruta njana kuhuria njana ucoke gucokia uriri uthiagite Ako kometa we horereire makuga arakomire tu na ndanongira igo othioroketio kioregio aurota na podu ayeta wote na bali aurota na bali wali garigo ta na bali adwere ndakwira God look it in the Bible mera wati na Ngai agikatia akimoraga mere na Ngai akiona ari mwaganu akimuraga kogo waganu no utume tu Ngai we mwene aharuruke adiru nawe adiru nawe akimuraga matiugete oragirwo atia asa no but I can imagine ukiuragwo ni Ngai no igakua ukue makuigirira iru aroke thiria atiri ni muraika wa Ngai maruite no na jaku imagine muraika mbite kuitha mathagu tonda menyaga niwe monane mundu ho mundu ona mukorira handu ikarire kahiga amuthia akimuna kuguru ugwiraga thamaki uru akuginya gwire gaturire ira no ikari okimenyaga atiriri character yaku ri maundu maria wikaga mangi na mangi tondu no ukorwo muthurito ucio wetagwo Juda ona kana onani kana Shera no ona kana Tamaru no ko matiwe mundu ucio ari mwaganu Ngai we mwene tondu no ko maundu maria kagekaga hithite Ngai we mwene ari iguru ne wonire kana character ya mundu uyu eguka nginya ambiririe kuhingithania andu aya tijega ona hanini akiona mweherie Ngai ni athia akeheragia andu kimera yake mumunyagira kwanyu na kwanyu mucie by the way kwemuga mugigwa mucie werwa atiriri kuithio kwa horerire kama ahuruka niko kwa horerire nyatutangite muno gwire akoragwo guku ri no kaya hurukire oro uguo akomire tu na gutire mundu amuragire tamakama athia thimu kuria ri nionekire ni musipa ni ngoro irarugami ni musipa ana musipa ile ya brain ni rahurite umareka ira ikura gwire ai gora iguaga we mundu thiaga ukaigua mundu agire na ndamicago ona guti mundu muririkanaga aza character yake yari njuru na akomire uguo akihora ukamenya ucio ni Eri kana ukamenya ucio ni Nabali kwanurwo ni mwathani we mwenyewe akucoketie nako nathurutehira asante sana. Yani tuwabe tutonye kuria zokoini. Asante sana. Hivyo ndio Peter Kongo. Mesalimika sana. Igani hidi amenya karakta ni kindu kia bata. Ego Ngai mwenyewe ni akora andu mokaruzi mako komiri oro uguo igo edo inyo mutingimenya barere mundu cia urito igakua agwa ni mwathani sawa sawa kama ukavugovi usene kavugovi vile ati lakini kirobori ya dhuri ya theja aza akainde nyama imo ikwaga
Wacha rurimi. Ni. Kono koige vai leo na mwathe jirori. Ndio moka kwatura mutwe. Kwa muthuri waka rucio twature mutwe. Ugikorwo tari rithori. Ni mwatura gwatari rurimi. Ugakora arutirwo. Mundu aruigirie muhuko. Atwarira muka. Amuga gaka gekiro kapani fry. Eja wetu gatheje kwa mundu. Vio by the way. Yes. No me unaona ndari thako. Acha. We kwe andu matangitheja. Na tigutheja matangitheja. Matigite kerio. Gutheja ni tondu ona ndungimwita gwaku na ti atheje ona hakuhi gukorwo hakuhi na itheja ndungimwitikiria by the way reason being mundu ucio by the way hario kindu gigwika atia gikwaga henya mekwaga bio by the way na mogana na tugoti we na ringi kanyamu gaka magikuaga na kotohiu kwa mundu agutha ona kana andari na kahiu agirukite tuo kunyitira ucio mutheji ukiri we na mutheji mutheji we winake wetitwo ni mutheji no tono wa itura ri agiuka akiuga akiuga kugeithia ira ngari we mwega ndi mwega karibu muno asante ndirakiguira guku wi na kawira ndakiuga na nie njuke ndeithie Tom Tom ndu ni akirokaga tene na ndu kina kirutaga wira mwega mai meko ni ugutuonia ni ambiriria wira hau atheja na mutherethi hau kawega muthikiri hona thayo tutina kauru ithue nyei kayo na ndirigete gukuona ai ndio gukota ukihangania na ciringi tondu ina eno ekirire ngari yaku icio njiru mundu amenyaga niwe kana ni mukagua wi thiini awe yago cindurana ndio aitora ndio aku kireka boga mugi ni ona ndire ukuona itu tire ucamania handu ngi kuonete ujoka gotuku ndandikirwo wira kuria kwa mwambia njokaga riu utuku tikiri na uru karibu muno no tukiri oho na jina wa Nyambura na kiri na unakenjira ngugeithie ndageithika muno ngethie hari ai ndore maundu matikahingicane niguo na unyitire Tomu tire utaithie Tomu na ikoroka nathie yes bas na makoragwo me busy reke ngwire mundu cio ndagwaga niguo no muthia henya mamuria tha mwage ni mukwaga ini ni rikwaga na the following day tondu ri wagitira thuri okoni thio witwitire ri no nginya ko na rigami niguo heka ya mugayo ko na kwa ndungika ati ni ndo aginya gukerenga thigino ona muthinji nake ro rikirenga thigino yo toikaragia thi tondu gwithinja ukire na nyumba yaku niguo uguthinjite nigetha na ithu tugikorwo twiho tutiage ukahauri na kamau atikina kiome toikara thi wachoka abo aruta manuthu wachoka ninge tondu ndukiri mundu mwega ri gike tugukithira kio ninge watunengera gike tugukithira kio ri tukiro katigia waturutira toikara thi ona ni worehaga nginya kiria nginya Ngai hau by the way akimusabu na Ngai akamurehera Ngai wega muno wonaga agithii uguo busy akoragwo busy throughout wonaga akihiuka uguo no muthia ri no riwa muthia uri atiriri guragia atiriri wa Nyambura igo we handu aciona aikia moko thaburia-ini akagariura akaiga ati no akaci guku thiini no cie ko hinde yo cie guko igotire aikiria igo cieri hau azalira muka tigo kuya ni kuja kuwa kwa itho ngari aloga kauma hau hekiru kingi ciru gikura kuna kitu kingine no nginya kiure na magua indo iria maramenya haha mwati na ngeini ri ndwe-ini riria yuka ringi na Ngai ndwe he karega gitigagwo hau kanini ka mukohogwo na voiro mungigethetha guruka hwaini uguo ri nikagaga hau nikagaga na nyuaga mbere oko mumera murati na kou ri aria mwambagia kuona tugugo mukeranaga atiriri ai mundu warikeirio wa Nyambura wethio na ni unogete muno ni wira ni kumuigata maramuigata nikiria nguite arainukia
atwe ni areirwo muno atwe ni areirwo ne ararehe nyama ekurahe nyama ega muno na dure mwamwira arehe baruri one kurehe baru ega muno no kiatinange no murona agitinangia ri ukaigwa thuri mera na the hai muthuri ucio ri uyu ne ona katarirwo muno by the mutaithie gutinangia baru we kio menya ni atia ri we mutaithie gutinangia baru iyo kare kia coke riko tondu na coke riko ahu tone kamoki karuga kau kamugute niho iramuhotera nawe ukamuria Wanyambura urona atia agora ni egere sete ni de fiti ono kono murenda tutheje ngino tugutheja yathire bara henayo ndaroria okamwira riure ni ndrona na tonogire agwa ithothi ukihuruke haria kana hihi no ukiohore ukigwa kwa ate ndiona gwera guthie tha ici no heka wira kanini egatigarite ege joke na haria thutha kau ndakarikia ri mwega murenda ke guoko rege njire to mwarehe guoko no guka na kuonera rehe guoko kou na ndigire wira wothe wisa ndiguaga atiriri ujikirire tu ngirathi ino imwe tu ndirire kindu kingigwa ndirire kindu kingi ndirenda kamwikira ngirathi riu tondu akuohora na gitio agaikoroka kianda akera mundu ure we to mwatiriri ikoguo abatia guoko ni marenda guoko uci akabatia guoko no yatigwa gikathia ametia polikadua asamano le kugetha aragetha rurimi tole abire higo ichamuko higwana cio muhuko katika leo utigarite na ko muhuko rurore mere agaikia muhuko ri wako oyo wakigoti igoti yake ni oversize na ndakojaga utira te gukoja ona gutire guo ha oguo cire yes niguo guikia muhuko mwonaga akiuma agekago tamuhuhu mwana akiuma athengwaria ngirithegi riu ri tondu gugitukire ri aithi harakati cia gukio hari gukorwo ni manikiria ni nyama iria ngire gitigarite haria riko-ini kuohoiroho ndio na mutu kuhanirio ne rukurutwo riu thubu-ini wahanirio hau ndio ne gutukire uti mundu wa gucuthia mutu wa berore atiriri kana wina rurimi riu watwita the following day ri tukatwatore mutu ri kagia Ladra mutu oleme wana kusio ugaurira mutheri ore baby tamu wana atia tena uru goragia tiriri kaiburiera murathenjire tarari na rurimi turakiohire ndirohire mitwe yothe hau ndiraneana indo kuu ciothe cigwo ndiraregai ni urakineania na waneana mbaithe ciothe na ndigire cigwo freezer ni kuire no twakiruta twakora mburi ino ndire na rurimi hai no agai muthuri ura turakire na akagura arutire hai no ndiratigiriire ndambatia guoko kuria uretirie ri ni ndina coka hau ringi ndirathirio kuoha riu kwa kwise no kora kundu no uragikuire rurimi no thiaga muthuri riu ona athuri matirangirugwo tuoka gwatura ki muto ni rurimi tawaga mugo uria thari rurimi Adu aja nugezi yapa di. Abiara la muka. Kati lagi oe kakathore ko ka dry fry. Nikiura. Hauro fry na to dania. Nikiura uga. Na rurimi ruwe rurimi maredo marieriri. O mekuria kiria. Mekuria higo ici igiri. Na marie kaniga kathire nako. Rurimi aigirwo handu special. Akaruria rucio na biribiri. Kajubari. Ori oguo ruhano oguo akaruri oguo kana rukarangwo wega akarangirwo wega karurimi kariku na nwe karurimi ka munya mocio ragakorwo ge sawa muno niko mutwe niko muka gwaturira ona kireko gatumaga mutwe uyu ngiurike ta imagine kurike mutwe ndurikaga utari rurimi ruo rutumaga urike ni tondu waru makarurimi kamuka hota kuruma nyama ici karuma takataka uyu ungi tono twithie takataka imagine ungangadite na gutukwa mburi amenya tigoto kugima ni ale keiro ni kanyamu
Ru kau nuko radiru nako. Na yathire na ruo by the way. Na nguite. Kwi andu ru kuma twarikia kumenya aria makuaga nyama icio ri. Ona ndungimwita gwaku. Ona ndwenda kumuona hakuhi na handu harathinjwo. Tondu no uriuga handu hano harika atia. Hari uranyama. Hari uranyama. No hari kindu kiriaga. Urite na ihuria muromo. Aigetia ko. Eni rikiaga na rikiaga. Ari humbirite na kiria na igoti. Azoga kuo tari kamuliko. Aya mathinjagira ri. Ari humbirite oguo. Matundira wega ri. Matundira. Acokire kirio ya. Mahana tari mihango ri. Kireruta. Kiriga aria. Na kihumbira. Na kirihumbira. Riu ri gukarigithia atiriri. Kaibulita umana ihu. Ayu ri uria muno. Muri nako mwathani Ngai. Rekerie thu. Rekerie thu. Na niriagire. Eti kuoneka. Tionekire. Anyua ri. Anyua. Ni wala ni. Ara ni na meato. Ndanyuire kuwera era ni ile kungi. Anyua ri ni. Rara go muranyana. Ni gwakwa ndaigire ni kura gutigithijwo ni gwakwa kwage kurio. Gwakata. Ariganire twari gwakata. No arigana ihurira riethagwo na toci. Nari humbirite na igoti. Mukuye cia. Nari humbirite na igoti. Rezo nirito. Rezo nirito. Na gathie nario. Yes. Na ngainuka gwake nario. Ndui no kurihura mai-ini. Riambie gutheruka. Yes. Riatheruka ni uguo. Na renge wega. Yes. Na ria rutumo. Kira mugane ni ndumire. Nge ngwire. Were andu wonaga. Ni andu wonaga. Mathiaga nginya na mahungu. Ukona mburi na maguru matatu. Agitie muhuko na agakirogu. Akauko ikarete muhuko. Ena twiri. No ere na thia tuthurukia thubu. Manyue na muka. Kwa andu mariragira atumia ao. Biu by the way. Yes, ate athi handu na kindu gia kuria. Mundu wa mbere kuririkana ni muka. Ririkana muka. Na ngioka ya kacio mago mariega atia. Yes. Nguite ugu by the akirite ugu enyitite ugu. Na kire igiri ci ha mahungu meri. Me hau. Na kigoti kinene kio size. Kirite ugu ini. Ro kwando ya ni marahitha njohi. Ninde na mani. Badigo kuhitha. Kuingirio mitungi iri kuria. Mitungi no. Na kiria ndona karuto gatenirita. Koguo ni kugayo ya gayo. Anyuma ha. Karuta igoti rindi. Karuta. Kathia karicuria rina mau. Rina maguru meri. Kathia karicuria re. Gatirina. Kadathi. Nathi kwaririra wa kari. Menye njohi iraga kuruto yothe niki. Kuruta njohi yothe niki. Agokaga gukora. Muthuri we thayo. Ayo muthuri. Wai atiriri riu. Tondu riu wina kaundu karatuhingica na rungu atiriri. Hari athuri ara mehari ara meguthinjaga ri. Ni maranegena. Manegena niki ningi. Marauga atiriri. Na wakirithia kunyuithia ri. Kwina thina. Maundu macio ani uke matiko ina mirira muberethi-ini. Maundu macio mothe ri ndureke banganie ndureke njire John Teigire kuria marutire gatendirita ke hau. Mwire ndi haha. Omotia andu aria kwendaga. Mwire ndi haha. Ocio retha John Teigire. Mwire ndi haha. Gatendirita goka ni ndakaya. Mwire ndi haha. Tikare ho hambaka re bara. Ndira magaira. Yes. Agoka. Yukanengerwo. Aiguru kanako. No aimba hau gatagati-ini ga thĩnji. Na ũngĩkorwo ũtarĩ na mũndũ keen. Ũkorwo ũtarĩ na mũndũ keen. Ai andũ acio ndũkanathake nao. No nginya ũkorwo na mũthĩnji keen. Mũthĩnji ũrakwĩra atĩrĩrĩ. Kina. Kana aria magwitaga ni magwitaga ona atambitie gwika atia kuruga nyama atambitie guciruga mundu uria ndirakwira mundu wa ma na muthinji wa ma agwitaga ataciegereire riko nanyita akwake ruhonge akwenda mburi yaku yothe uri hana akwira ru nyama cia ndundiro tukuruta haha nanyita ici nacio ndenda cithi rikoro riu ici nicio ngai riri ndeini akwira ona kana ini ni ndate riuma riuru
Yes. Manye na macio na kwa nimo mate yako. Ini leta yako view. Okay, kwa leta ino no ndwale na kule rinchi. Adirere. Ini re. Ini ro na acha. Dale ro na acha. Dale tema. Dai hinyo bori na mijuka kumijuka ni ro na atiri. No hede oreku. Ubirito na igoti. Dale igwa haude magoto ine. Ndware no gwona maitho kana wale no kamenya rĩrĩa ithuku tondu kĩrio nĩ ithuku kwĩre mwega akuonaga indo ciaku wega kũra nĩcio ici rĩu kuma hau rĩ wakĩmwĩra kĩambĩrĩrie gwĩka atĩa gwĩcina kana ũkĩruga gũcina kana gũciharĩria wakĩmwĩra rĩu rĩ tondũ mwagĩka atĩrĩ ngai wona ciakĩhĩa rĩ mũthuri ũrĩa twĩ nake harĩa wĩtagwo oria mwezi mworo gwito ikonyari wabo kumurehere kirega kaya kirume nigetha ona kigwa kirio muci kuguru gwa thutha kumwere uneane riko maruge stew tiguo yes no kundu kuingi oiguaga mbara kagwa mundu arugama akaiga Kimari wehera hau toka hapo ende wengi we wathia na rucithe ruothe agojera ruothe na igoti na agithie na ruo mugirathe mamuria akamwira athiriri akirerua twarutire nyama ciakiria gotwarwo twathorirwo twarutire nyama cia ndundiro ni gotwarwo twathorirwo twatigara mahindi nie ngikua thiĩ gatherũkia gathubu arĩ mbũri yaku nogĩokorwo hĩngini na arĩa maragũthĩnjĩra etha mũndũ ũramenya nĩ mũndũ ũkũhota kũruta wĩra wega na mũndũ mũthia na andũ acio matigĩthiaga moko matheri no nginya ũgĩtigĩre nĩwamũnengera kanyamũ ona angĩgĩtwarĩra mũka nake agĩkĩinũka rĩgĩkua akue kanyamũ tondũ nao kwĩ andũ makĩmwĩra na githĩ ndiakũrĩha mbeca nĩwangagĩke ũrĩ harĩ ũndũ ũngĩ we na githĩ ndiakũrĩha indo nyama ciakwa ciothe ciĩ hau muikirie kanyamu nigetha ona mukari akimenya athiriri ndanakua tuhi athie kumbana akuire tuhi athie gwika ati athie wira guthinja tondu akiuswo muno by the way agita kindu agiinukia munengere kanyamu agikua we akuire ati athie nako nigetha atwarire ciana kana kuria gugika atia agugithie egugitwara kuria kuria rugama handu he mutumia ri we munengere kanyamu kangiona ni imba guthinja wendo ni jaji wake ade manyage kumutugagire kuria aguthie muico ari stop ya muico hari ari rugamira hari korwo hena somebody ugu munengere kanyamu mutumirigu ona iguru ria kumuriha tia kumurekererio ro ugu mwire atiriri ati tona netho kwege ne ari riko kana nikane akenyua ruhia na no amuikia cia guthinja kogweke atia ainuke muohere kanyamu no korwo kumuohera na macoya kanyamu agikua geka heu ri nigakorwo geke areke akue geka heu athieke atia agitware kuria gugithie maundu maikare wega no riu nega ndakurorwo muno tondu nyama ni irehete thina muno no igwa mburi na muma muri andu na mukaigua ati nyama ni ciathira karigwo mburi yo na ni mburi nyima ri kaigwo mundu akamuria atiriri tukuragia atiriri mitwe no ri no twike ati no tumikarange kauga tondu nyama ni igethirire na andu matihunite ri no mundu andu makikunda nyama no mendawika makirumarumaga mwakarangirwo o muthenya ucio mukaria